Priscilla, ũrĩa nĩ makeup artist na model, rĩu atigĩrĩte andũ aingĩ matũmũrĩte tũnua, kuona nĩ mokorino wa mbere gũkorwo agĩcorwo mwĩrĩ wake kana tatoo. Karĩ arakorirwo agĩcorwo tatoo mũgongo-inĩ wake ya rĩtwa rĩa mũthuri wake Benito. Andũ aingĩ maroneka gũkũmithia gĩko gĩkĩ, makiuga ũũ nĩ gũcambithia rĩtwa rĩa kanitha wa Akorino. Ndanatigĩra hau, ningĩ no arekĩrire mbica nenda-inĩ ya mwana wake wa kahĩĩ, ũrĩa enjete njuĩrĩ na kwaga kũmuoha gĩtambaya kĩa mũtwe kana kĩremba, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ndini ya Akorino. O aroneka gwĩkĩra mbica ciake akĩonania mwĩrĩ wake, ona gũtuĩka Akorino moĩkaine na kũhitha njaga ciao. Mũteti ũyũ etagwo Senator Kwamboka. Akinyĩte metha-inĩ itũ nĩ ũndũ wake gwĩka kambĩini cia kwambuka. Majina anaitwa Senator Kwamboka. Ararĩ mwena wa Embakasi akĩgeria kũha mũingĩ ũnyite mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Embakasi ni no arateguka kuma harĩa ararũgamĩte ngari-inĩ igũrũ ya kambĩini na aragwa. Sorry, pole sana. Shetani ashindwe. Pole. Kai aragĩtigire aingĩ na mĩthekoĩ. Wĩrorere video ĩno. Mama Koroga. Embakasi ni oe! Embakasi oe! Wacha kwapi kura ya Raila Amolo Odinga! Kwa majina anaitwa Senator Kwamboka. Sorry, pole sana. Kisipole sana. Shetani ashindwe. Pole.